Ya rũcinĩ rwa thinacara nĩrĩo maobitha a mbirarũ mekinyĩtie kũruta mwĩrĩ wa president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya Mwai Kibaki mocarĩ-inĩ ya Lee mahetwo ũgitĩri mũnene nĩ maobitha a GSU. Maobitha arĩa marutĩte mwĩrĩ wake nĩ anana a gĩkĩro gĩa kano arĩa nĩ a kuma honge cia maĩ-inĩ, thĩ nyũmũ na rĩera-inĩ. Thutha wa kũruta mwĩrĩ wake macokete kũũneana kũrĩ maobitha a thĩ nyũmũ arĩa mehumbaga uniform yao ya mambura na gũcoka kũũingĩria ngari-inĩ ĩno ĩrĩa nĩ ya mwanya ya rũhonge rwa mbirarũ. Mwĩrĩ wekĩrwo ngari-inĩ ĩno ũgereirio barabara-inĩ ya Kenyatta ĩrĩa ĩkwambĩte kũhingwo kwa ihinda. Ithandũkũ rĩa mwĩrĩ rĩhumbĩrĩtwo na bendera ya bũrũri, mwĩrĩ ũgatwarwo na thibindi ya thĩ biũ, ũrangĩrĩtwo nĩ maobitha amwe me ngari-inĩ thĩinĩ, mainamĩtie mĩcinga na arĩa angĩ marĩ na nduthi cia maobitha a mbirarũ magĩthiũrũrũkaga barabara cia Kenyatta, Uhuru na ĩrĩa ya mbunge. Na gĩtũmi gĩa thibindi ya thĩ nĩ rũri rwa rũhonge rũrũ gũcakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao, mũtaratara ũrĩa woete ndagĩka itanyihĩire 30. Hĩndĩ ya gũkinya kwa mwĩrĩ, maobitha arĩa anana nĩ megũkinyĩte mbunge-inĩ kũharĩria harĩa mwĩrĩ ũkũigwo. Ndagĩka nini atongoria matiganĩte magekinya, no matingĩona mwĩrĩ mbere ya president gwĩkinyia. Mbere ya thaa 4 gũkinya, mũnini wa president nĩrĩo akinyĩte ciikaro-inĩ cia mbunge na ciĩhanda thaa 4:05 Mũthabara wa President Uhuru Kenyatta na mũtumia wake wathĩrĩria gũkinya gwake. Atongoria a ndini arĩa nĩ maobitha a mbirarũ na angĩ a kanitha wa Gatoreki nĩo moima mbere ya mwĩrĩ, nao maobitha arĩa anana na arĩa mekũrehete mwĩrĩ makanyitanĩra kũũingĩria. Warutĩrwo igongona rĩa mbirarũ nĩrĩo atongoria mambĩrĩirie kũwona makĩũheaga gĩtĩo kĩa mũthia. Na thutha wa president kuona mũingĩ ũkahingũrĩrwo mĩrango ya mbunge. President ndatabanagia igongona o rĩothe kũrĩ maobitha a mbirarũ hĩndĩ ta ĩno tondũ nĩ hĩndĩ ya gũcakaya. Nginyagia rĩrĩa President Mwai Kibaki agathikwo, maobitha aya marĩtabanagia igongona rĩrĩ o mũthenya na hwaĩ-inĩ magacokia mwĩrĩ wake mocarĩ-inĩ ya Lee marũmĩrĩire mĩtaratara ya mbirarũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.